by the way I was the senior editor kogwo ndimwandiki muno kogwo nawe ungikoni ukubatara ifuku no go advice ni nduteirie andu aingi muno ngikoria ngikora kawira gakwa nikanjia kuhinguka kanjia kuhinguka ka magazine nicianjia kugurwo ni maisha makwa ni manjia gucenjia no rumokire gucenjia fiuru ndakianjia kwendia migunda niho ndakihotea ukiura ngari yakwa na gugicenjia maisha makwa. Waingirira wira wa migunda mwaka uriku? Ndaingirire wira-ini wa migunda 2015 kiandikwo ni kambuni imwe data sales and marketer kiruta nginya 2016 ko ndamenya ngohoro wa migunda kingurwo ni kambuni ingi ndi manager riu hau ndaguriwa ndi manager andu ni manjirie kumenya muno hindi twendagia kuria maridi na migunda yari raithi muno riu andu makiaja kujania no nyende ika 50 ku no nyende ika 100 riu ndaragia nene mariha ngaheo 20%. Uhindi na ndio mwandike kundu riu ni ndaka iria ndarihwo 20% ngagura migunda yakwa. Riu 2018 mwisho-ini ndokire ngiona migunda na ni ingiha muno na riu no nyanjie kambuni yakwa. We ndagie migunda ni nyendagia yakwa kogwo ngidesign kuria ndarutaga ngianjia riu Maono Lads Limited. Yona ndambite kwaga ritwa riu tondu ndacaragia Dream Land ngona ciina andu nginya ngakua ngoro. Yona by the way ngianjia kwendia migunda ndiari kambuni ndagia itari na kambuni ona andu manjuragia tukwandika atia rithiti kamera ndika tukenyua na ritwa ria kambuni ndiari na ritwa. After I think 2 months hwaini ndorirwo ni toro utuku gatagati ngigua mugambo nigukuhe kioneki ukiriona giguguteithia riu kaundu kau akianjia kunjokerera nginya kiroko ngigua nigukuhe kioneki ona giguguteithia ngiuga ndiracaria ritwa ria mugunda ngumita Kioneki Land aca Dream ni ndarorete ngona Ngai na mundu riu nirio maono yokire ngiuga kire ndoro ni ithiti Maono Lads Limited ngithie kuika registration ya thiete through